Yes. Yes, oigire ngũtũra gwaku, mwathi wakwa, ngũtungataga nikulange mukate kuma orohĩ-inĩ rwaku. Etagwo Sami Irongo, ũguo nĩguo rwĩmbo rũu rwĩtagwo. Wĩkĩte magegania. Nĩ wĩkĩte magegania. And yesterday at an undisclosed place, there was a very interesting conversation that I had with somebody. And let me say that she was a very genuine lady. And arakiuga atå kaå ndå karangenirio må no. In fact, rä u gakonainie na marĩtwa ta maya twaigua. Riuma rĩrĩ kwa Viera Atara. Atara. Ĩĩ. Marĩtwa maritũ rĩu ma mũthemba ũcio. No rĩu arakĩaragia ũhoro wa marĩtwa mahũthũ. Ĩĩ, simple names. Ici iheagwo andũ. Marĩtwa rĩu maya ciana especially cia kĩrĩu irabatithio. Rĩtwa ta Hope. Yes. Peace. Peace. Mercy toyo. Yes, Wĩ joy. haha Faith. Joy. Nwanyita. Rĩu arangenirie kuga atĩrĩrĩ, we abatithĩtio Peace na nĩ arĩeheririe. Yeah. Ethire Peace ũcio akĩmwaga tondũ nĩacinithirie thukuru maita merĩ, kũgomithia ti gũcina, kũgomithia thukuru maita merĩ, mpaka akaona hiyo jina ha Rĩtiramwagĩrĩra. Rĩtiramwagĩrĩra. Akĩka atĩa? Akĩeheria. Akĩrĩeheria. Na by the way, to me, ndĩrambĩrĩria ona niĩ kũhingũka maitho na ndĩrona atĩrĩrĩ, marĩtwa maya aciari maheaga ciana rĩ, mangĩ matitwaranaga na ciana icio ciarĩkia gwĩka atĩa? Kũneneha. Kũneneha. Ta rĩu ta macio wĩ haha rĩ, we nĩ arĩa akũgũrĩra kĩndũ na he ndũkaga wĩ mũhũtu. Aca. Thaa ikĩrĩ ha hau? Ona kĩ. Ndona mũndũ nĩ ũkiuga atĩrĩrĩ, gatiũĩ ngamu gaka rĩ. Ĩĩ, ĩĩ, ĩĩ. Na nĩ mũndũ ũrĩa atũcũgũ haha e wika. Na nĩ nyonaga rĩngĩ oimia mĩeo ngona akarora na kũngĩ, ndĩrambĩrĩria gwĩciria ũhoro ũcio na ndĩrona ta marĩtwa macio tarĩ ma Ĩĩ, ta Matitwaranaga mataratwarana. tondũ mũtuo agĩtuo rĩ, ndoĩkaine mĩtugo yake ũrĩa ĩgakorwo. Ta rĩu ona ũngĩũria, ta rĩu mũthoni we kũũria ona simple no ũtingũrie, korwo no ũrie rĩtwa rĩa kũbatithio ũngĩenda rĩrĩkũ rĩu, tiga rĩu wagĩtirwo macĩ. Ndirĩ ndeciria. Eh, no akĩona tondũ ona by the way ũngĩũria mũthoni maita maingĩ akwĩra getagwo mũthoni wa wanja. Rĩtwa macĩ tondũ onake nĩ onaga riti mũingĩra onake. Faith. Faith. Na no ũraigua mũndũ agĩkwĩra, Ngai, nĩ ndirona ta tũgũkinya na etagwo Faith. Nĩ tondũ aciari nĩo maheaga mwana ũteũĩ. Ĩĩ, ndaremenya. Ndaremenya. We gũkũraga na rĩtwa. Yes. But that lady was very honest. Araigire, "Saimo, me, I dropped rĩtwa rĩu. Niĩ ndũngĩnjigua rĩu ĩtaga marĩtwa merĩ ma Gĩkũyũ." Ma Gĩkũyũ. Ĩĩ, ũngĩmũria nĩ marĩtwa merĩ mangĩ. Ma Gĩkũyũ. Nĩ eheririe rĩu rĩa gĩthũngũ tondũ arĩethire thĩinĩ wake, tondũ kaingĩ na kaingĩ, by the way, Joy. Joy. Ndũĩ Joy nĩ mũndũ waguo gũikaraga e mũkenu hingo ciothe. Every other time. Ĩĩ, no ndĩrakora mũndũ etagwo Joy, no warora Joy ĩrĩa ĩ thĩinĩ wake rĩ, Gũtutumara. Ũrakara. Mũndũ wa marakara o through. Ahana ta njogua wa Cira yũka gũthoma mohoro. Arakara. Ĩĩ, arakaragio nĩ news. Tiga nĩ wĩra ndangĩmathoma. Ĩĩ, na gũkũ njeca njogua akĩingĩra handũ harĩa thĩna. Joy. Ndetwo Joy. Marĩtwa macio no andũ aingĩ ona mangĩrora nĩ mekuona atĩ they don't act to those names. Yes, they are very very different. No nĩ gũkĩrĩ rĩu ta acio rĩu mathiĩte to an extent ya gwĩ self evaluate. Mũndũ akona rĩtwa rĩhu rĩ, Rĩtiramwagĩrĩra, ndĩraringana mĩtugo yake, ndĩraringana narĩo. Atĩ Pendo. Pendo nĩ Pendo kwenda metagwo Pendo. Mekuo. Tinaitwa Pendo wa Irimu. Pendo wa Irimu. Pendo wa Irimu, wendo. Agacoka athikĩrĩria akaigua gũtirĩ. Aca. Kana ũigua okorwo nĩ ta marĩtwa ũigua aya metagwo a Christian. Atĩ njĩtagwo Christian Irũngũ. No warora mũndũ ũcio na mĩigĩrĩre yake ya Airbnb, mĩtonyere ya kũingĩra kuu akiumaga, ũgetha Christian ĩgeka atĩa? Ĩkaga hau. No rĩtwa Christian nĩ inene mũno. Ĩĩ. Ndũngĩrĩringithania na rĩtwa Simon. Aca. Christian nĩ rĩroneka wa gũkorwo wĩ mũkristo. Ĩĩ. Tiarĩ. Yes. Githĩ tiguo? Ĩĩ. Rĩu ndũngĩrĩkana. Nĩ hekwenda andũ mambĩrĩrie gwĩka atĩ na mũthoni wambĩrĩrie gwetha rĩtwa rĩngĩ. Kana akĩ drop biũ. Rĩte. Rĩu ũtigie ũtikĩbandĩ-inĩ. Mũthoni wa Weherie- wanja. Ĩĩ. Ĩĩ, mũira hagĩũkĩte rĩa gatatũ. Rĩa ĩĩ. Rĩa gatatũ. Ĩĩ, rĩa gatatũ. Nĩ mũthoni wa wanja ng'ania. Kamau. O marĩtwa maingĩ andũ acio matimaingĩraga. Ĩĩ. Aca. Ona na thikũ ici by the way kamũtugo kau nĩ kongererekete mũno ka andũ kũ drop rĩtwa rĩrĩ rĩa mbere. No, they are. Ĩĩ, mũndũ- They nĩ andũ are. aingĩ mũno kaiguaga mũndũ akĩonia ndarĩeheririe nginya kĩbandĩ-inĩ. ndarĩeheririe nginya kĩbandĩ-inĩ. Yes. Nĩ arĩeheririe. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ rĩu rĩ nĩ arakira rĩngĩ akona ndaratwarana narĩo. Ĩĩ. Ĩĩ, na akona kaba atiganĩte nakĩ Narĩo. na rĩtwa rĩu Ĩĩ. tondũ kwĩ marĩtwa maingĩ especially maya ma tũirĩtu. Ĩĩ. Faith anga Joy anga marĩtwa macio twana twĩtagwo. Ĩĩ. Ũgageta rĩtwa rĩu. Yes. Ũgacoka ũkaiguaga athũkĩtie mĩciĩ na Athiĩte atĩ kwĩna atumia na maumĩte kwao nĩ ũndũ wake. nĩ ũndũ wake netagwo Pendo. Mwaki mwaki kwarĩ mwaki ũcio. Rĩu rĩ rĩtwa rĩtiratwarana nake. Ĩĩ. Ona njanji harĩa angĩkĩigua rĩ Ĩĩ. ithe ndekũmaga. Ĩĩ, aigua rĩtwa rĩrĩa aretwo. Ĩĩ. Yes. Mũthitangwo aretwo Pendo. Ĩĩ, na- Pendo Nyagũthiĩ. Ĩĩ, na kũrerwo nĩ aingĩrire mũciĩ wa mũthuri ũcio wa mũtumia ũcio agĩtigĩra mũtumia ũcio matigana na Ĩĩ, na mũrũme. makĩnyitanĩra na mũthuri ũcio kũraga mũtumia ũcio. Etagwo Pendo Nyagũthiĩ. Ĩĩ. Ona marĩtwa macio rĩu macio ma tene tondũ rĩu tiganga nĩ ithuĩ rĩu twahetwo macio rĩu Eh, mathiĩ mathirĩte. ona macio anya gũthiĩ na ũrĩ. Mathiĩ mathirĩte. Araigua nginya mũndũ ta rĩu ithuĩ twaigua ũcio ũretwo anga ũ atia atara. Ĩĩ. Ĩĩ. Eh, no nginya akorwo na rĩtwa rĩa Gĩkũyũ. Rĩu rĩa Gĩkũyũ ena rĩo. Ĩĩ. Kĩrĩa angĩka rĩ nĩ ekũ macio no rĩrĩ rĩngĩ rĩa kĩrĩa rĩrĩa Gĩkũyũ rĩ Ĩĩ. rĩu nĩ rĩremaga. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu nĩ rĩremaga tondũ rĩu no nginya rĩkorwo rĩho kana agĩteo nĩ mũhĩrĩga. Aya mekuo thaa ici matiramakio nĩ mũhĩrĩga. Marigwo atĩ mũtũ. Megũteo nĩ mũhĩrĩga. Atĩ mwana Ningĩ wakwa arĩ- ndũngĩtuĩka atĩ ndoka gwaku ũnjĩrage atĩ mwana waku etagwo Jonah Calvin. Ĩĩ, o Na ũguo tu- na nĩ gwaku atĩ nĩguo etagwo. atĩ na rĩ rĩu rĩngĩ ndarĩ rĩngĩ. Atĩ ndarĩ rĩngĩ. We ũkoroni Atĩ wagire kũmũtua nĩkĩ? O ũguo. Colonized. So colonized. Wenda gũtuĩka mũthũngũ na gĩkonde kĩirũ nĩ ũthũngũ wa nakũ. Tetagwo Jonah Calvin. Ĩĩ. Nĩ marĩtwa no ũkĩhe mwana rĩtwa. No ndwĩkaga no ũgĩkaciara no ũkarore ũrĩeherie. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũmwĩte o ũrĩa ũkamwĩta. Wone No ũmwĩte na kĩmera. Ĩĩ, atĩ tuge atĩrĩ atĩ mwana atĩ rĩtwa rĩa gĩthũngũ wamwĩta Mercy ta mũthoni. Ĩĩ. Ũcoke wone arahũra ciana ĩtagwo daycare. Ĩra ndũĩ yarĩa notification na birth certificate. Ũmwĩte Lee. Lee Kenyita. Ũkanya, ũyũ nĩ mũkarate. Nĩ mũkarate, ĩĩ, weherie Mercy. Ĩĩ. Ĩĩ, tiguo. Yes. Unatoa hizo majina hapo kana ũmwĩte Cynthia Ruthrock. Yes. Ũrĩkie ũrĩkĩrie hau. Ĩĩ, no nginya ũmwĩte rĩtwa rĩa Ũmwĩre rĩngĩ rĩa Gĩkũyũ. Ĩĩ, Cynthia Ruthrock Nyagũthiĩ. Ĩĩ. Weherie Mercy na ararĩ na Mercy akiuma thibitarĩ. Ĩĩ. Nĩ tondũ nĩ ũkũrora mĩtugo yake. Yes. No ndũngĩgĩtuĩka atĩ wĩ gũkũ ndũngĩhera nginya ngui ngai. Ĩĩ. Wĩ mũiru ta kĩ kũingĩragwo gwaku ũkahitha irio na wĩtagwo Mercy. Ĩĩ. Kana ndĩrahutia the nerve. Ũkauga reke ndĩrĩeherie. Ũkareheria. Ĩĩ. Kana atĩ wĩtagwo Faith. No ũndũ kana Hope. Yes. Nĩwona? Ĩĩ. Marĩtwa macio Faith, Hope. Ĩĩ. But Mwakĩra kĩrororia andũ rĩu mwona bũrũri ũyũ tokaumĩrĩra kũ. ĩĩ. Thirikari ĩyo nĩ gũtũraga. Hau nĩ twathira. Na we nĩ ũbataire kũringana na rĩtwa rĩaku. Act to your name. You act your name. Act to your name. Ĩĩ. Ĩĩ. Or else you drop it. Yes. Yeah. Drop it. Ĩĩ. Gũtirĩ mũndũ ugĩte atĩ kwa Ngai ũgakinya atĩ tondũ wĩtagwo Simon. Aca. Atĩ tondũ wĩna rĩtwa Nowhere is rĩa written in the Bible. kũbatithio. Atĩ nowhere in the Bible. Yes. Handĩkĩtwo atĩ ũgakinya nĩ tondũ atĩ wĩ marĩtwa matatũ. Ĩĩ. Ngai ndarĩ handũ ena register ya marĩtwa maku. Aca. Hakuna. Yes. Marĩtwa nĩ ma gũkũ thĩ. Yes, majina ni ya hapa duniani. Wanyita rĩu kuma hau rĩ, tondũ ta rĩu rĩtwa rĩrĩa ta rĩu we waheirwo rĩ, ũrenda kũnjĩra nĩrĩo igũrũ rĩrawaki narĩo? Aca. Atĩ entry ĩyo nĩyo No ngetwo na rĩtwa rĩrĩkũ? Ĩtĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa muoyo. Marĩtwa marĩa mandĩkagwo. Let me tell you. Na no nyende gũkwĩra haha, tondũ andũ mahunjagia maũndũ warped. Kwa Ngai, ona ũngĩrora, ũngĩthoma thĩinĩ wa Mathayo 25 rĩ, ti ũhoro wa marĩtwa. Aca. Ciĩko ciaku nĩcio igakũiga mwena ũyũ kana mwena ũrĩa ũngĩ. It's as simple as that. Nĩ ũrakira ũkona atĩ Ngai agĩta marĩtwa ma andũ arĩa othe manombwo. Wanaciarwo thĩ ĩno, nĩnjereire rĩtwa rĩakwa. Na to gũkũ, ĩ to gũkũ, ũmenye nĩ thĩ ng'ima. Andũ arĩa othe managerera thĩ ĩno ũrĩa ciana igana kuma hĩndĩ ya Adamu, tiambĩrĩrie gwĩtana. Atĩ nĩgetha atĩ rĩtwa rĩaku rĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo. Rĩa muoyo. Atĩ nĩgetha atĩ nĩ nguga rĩtwa rĩaku rĩeherio ibuku-inĩ. Ibuku-inĩ rĩa muoyo. Rĩthario, rĩkururwo. Ona nĩ kũrĩ ahonoki na ahunjia mahunjagia ũguo. Nĩguo. Ũgacoka ũkaigua mũndũ, "Somebody shout amen." Ya, atĩ akarũgama akauga atĩ thĩinĩ wa kanitha, ona nĩ njũĩ nĩ arĩkũ me thĩinĩ wa ibuku rĩa muoyo. Anajua yeye. Yes, na najua. Anajua. Yararĩ na kĩroto no guũrio. Na aronio marĩtwa marĩa mothe meho na arĩa Gũtirĩ matandĩkĩtwo. rĩtwa rĩa mũthemba ta ũcio. Don't be lied to. Usitikie kudanganywa atĩ rĩu atĩ kũrĩa kwa Ngai tweterere, uigage atĩ rĩu nĩ ihinda rĩa kameme. Andũ a kameme. Kuma rĩrĩa yambĩrĩirie. Gatonya wa mũgua. Kuma rĩrĩa yambĩrĩirie. Mwenjere. Tirĩ kĩndũ ta kĩu. Wakerumba. Oh, tirĩ kĩndũ ta kĩu. Tirĩ kĩndũ ta kĩu. But the thing is, it was a very good observation, especially coming from that lady telling me atĩ we drop your jina. Nĩ kuona rĩtiratwarana na mĩgende na mĩthiĩre yake. Mĩthiĩre yake and even Na her character beliefs, yake. Na character yake. Unajua unaweza kuwa so combative, so combative na watu wanakuita Peace. So combative. Na we nĩ wĩyũĩ. Mũndũ ũtigaga nginya mbirũ metha-inĩ na wĩtagwo Peace. Ũkona maita marĩa maingĩ ũkorwo wĩ on the defensive side. Of course, of course, and causing chaos. And you are there, your mother named you Peace. Where is that peace in you? Nothing. Yeah. Ĩgathiĩ ĩgatuĩka redacted, rĩtwa rĩu rĩkeherio. Koga reke njĩtagwo macio merĩ, macio merĩ nĩ maiganu. Nĩ manjiganĩte. Ĩ ũgetwo marĩtwa merĩ na ũgakorwo wĩko Wĩ comfortable. Wĩ comfortable. Ĩ, rĩu andũ makakũmenyaga ũrĩa ũwe ũkoragwo. Nyambura ndendaga itherũ. Aca. Ĩ, ũcio ndendaga itherũ. Ĩ, ũcio ũcio ti arĩa mahakagwo macũrũ. Ũcio ti atĩ mũndũ oke hau amuorote atĩ amwĩre amũiguĩre tha. Aca. Ũcio nĩ mũkuonana hau hau. Hau mũkuonana hau hau. Nĩ ũcio ũrambagwo ũrĩ mũndũrũme agarũrũkĩire igũrũ. Ĩ, ũcio agarũrũkĩire igũrũ, acoka gũikaria thĩ akwĩra etagwo Peace Nyambura Ndiang'ũi. Akeheria Peace. Ĩ hihi nĩ no ĩhote